Kwa ihinda rĩa mĩaka 2 kambuni ya KenGen ĩrakuruhanio na kũheana mĩeke ya mawĩra kũrĩ andũ a nyũmba na arata a ũtongoria wayo, ũndũ ũrĩa ũrakarĩtie atongoria a Naivasha. Na nĩ tũĩ KenGen tondũ nĩ contract irathiĩ na mbere, nĩ tũĩ nĩ gũkoragwo wĩra, no twathiĩ kuo matwĩraga matirandĩkana. Rĩu ũguo nĩguo tũtũire tũĩ gũtirandĩkanwo, no nĩ tũcokete tũkamenya gũtirĩ hĩndĩ matandĩkanaga. Naivasha ta kũndũ kwĩna ndũrĩrĩ ciothe, wĩra ũcio tiga kwandĩkĩrwo andũ Nairobi a rũrĩrĩ rũmwe. Kũringana nao, ihinda-inĩ rĩu rĩa mĩaka 2 gũtirĩ mũikari wa Naivasha ũragia wĩra kĩganda-inĩ kĩu akandĩkwo, no mũthia wa ũhoro maiguaga nĩ kwandĩkanĩrwo kũndũ kũngĩ, magacoka gũtũmwo ceceni-inĩ ya Naivasha kũrutĩra wĩra kuo. Makandĩka andũ kuma station ingĩ ta Mombatha, Kipevu, makandĩkĩrwo na kũu, no tondũ gũtirĩ wĩra gũkũ nĩguo kũrĩ wĩra makarehwo na magakonfirmwo. Rĩu mũmbunge wa gũkũ Jane Kihara arenda gũtemania ndereti mbunge-inĩ ya bũrũri ĩrĩa arenda ũtuĩke watho atĩ gĩcunjĩ kĩnene kĩa mĩeke ya mawĩra kĩheagwo aikari a Naivasha. Na nĩkĩo tũroria thirikari atĩrĩrĩ, rita rĩrĩ rĩtige kũrora KenGen atĩ tarĩ o mwaki tumaga kuo ndogo ya mwaki. Na petition ĩno nĩ ngũtwara tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ andũ arĩa athure, na nĩ ithuĩ tũkoragwo nĩ ciana citũ, na nĩ ithuĩ maugire tũmacarĩrie wĩra na tũmatetere. Rĩu gũtindaga tũkĩmera gũtirĩ wĩra, gũtirĩ wĩra, hĩndĩ ĩrĩa wĩra ũrĩa ũrĩ kũrĩa tũrĩ ũrandĩkwo andũ a na nja. Kĩu nĩ kĩũndũ tũkũrega na tũkũrega na njĩra nene. Ndereti ĩyo no ĩtanyĩtwo kwarĩrĩrio mbunge-inĩ ya MCA a Naikuru. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.